Omothi niguo tugire turoka tutigire twage Gugeithania wa mugithi wa Kirima ni sawa sawa. Leo ndirenda mundu gwitwo JB no aguturehera Waithaka stage Mageithanie na thutha ucio merana ni kwagia thayo niguo kana tigwa. Leo JB ndeje ndungi akaugwa ngigweta egatha thutha ucio turehere mundu gwitwo ngoda ukaribisha baba officially hena maundu mundu gwitwo MC Kogi makoretwo mario andu matiamenyaga ni atia kurathie na mbere na on behalf ya Maina DJB ari na right ya kugoreigire tondu mundu ningi ndangegithie nyimbo ciaku ki na andu na uria gwathire no muthuri uyu ni njamba ya ruriri uri JB rwega wapi nduria JB wapi kana JB na tutingeka maundu maria mothe tugwika haha mundu gwitwo investor keru atari haha uka investor keru uri investor keru ruhiro wega ndegere kamera wapi kana investor keru arutire indo ciake akihũthĩra time yake agetha JB na JB akioneka na agetha my best friend witagwo Waithaka Wajane wapi ndio Waithaka Wajane uri Waithaka Wajane wewe wega na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũikare thĩ twĩta nyũmba ya mũmbi thai rũrĩrĩ thai athuri thai atumia thayũ rĩu ndĩrenda ithuĩ twĩta nyũmba ya mũmbi ũmũthĩ ndumo ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgwĩtagwo wĩiguano na ũnyitanĩri hau nĩega na JB by the way mũtirĩ mwamenya JB this man is a millionaire ore millionaire this man is a millionaire ore JB nĩwega oya thengio mũndũ gwĩtwo kama wa ngũrũ ndĩrenda gũtarĩria hanini na kuga nĩ millionaire nĩ kuga atĩrĩrĩ ndaragio ũhoro ũcio ena bata atĩ wa kũrĩhwo kana kĩ kana andũ naguo ũcio right arĩ na right na o mũndũ nĩ arĩ right ciake tete JB nĩ mũthĩni JB ti mũthĩni this man is a multi-millionaire and I love him so much ndĩrenda atĩrĩrĩ na gĩtĩo gĩothe JB ikara baba itũ mũthuri ena ũkũrũ wa mĩaka ĩkĩnengi more than 60 61 years. 61 years. Ore JB wega. Aya Waithaka Waithaka. Nakio kimwana giki. Kina miaka 20. Wabikaraga abai mo. Wewe tulikareta hau. Kimwana giki kina miaka 20. 21. Bodi yake yule. Ni 21. Kimwana giki nagwetana gwetaga rĩrĩa twĩnawe kĩmwana gĩkĩ JB aranjĩra kĩmwana gĩkĩ kĩna mĩaka 24 tiromo kĩna mĩaka 24 ũrĩa Waithaka Wajane rwĩrũ wega haya kama wa ngũrũ hanini tu 61 verse 24 wapi nduri ya baba na mũrũwe wapi kelele haya nigetha rĩrĩ ndaike mwe kama maikarĩte hau thĩ nigetha tũrehe ũrĩa warehire thĩinĩ wa ũiguano ũyũ DJ egũtũhe rwĩmbo rwa Waithaka kerwo akorwo akinya haha DJ twenderere rwĩmbo rwa Waithaka rũrĩa ainĩte rwa JB wĩna ruo gĩkĩrĩndi ũgĩkarwo na rwĩmbo ndĩrenda gwĩta wapi nduri ya investor Kero wapi kelele Kero investor Kero investor no turere DJ boss there are 2x4 wapi nduri ya investor karibu sana uko bito ya kirigani akiriganira yota iraga iwa kwa lulu wanakiria kia MC Kogi ati muira nikaneite
rekei. Haya, nitondo. Deda to sign. Hana kitu gitagwo witness. It is a witness. Na kile kila saino haha kama waburu. Nito guthomera andu. Titaito. Ena titaito ya mugunda. Na tisheki. Na gutire nyimbo cirendanĩrio haha. No ni kuga ati kuma umuthi. Nĩ twaiguana. Na nĩ twetĩkanĩra atĩ niĩ JP Maina na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka Wajane nĩ tũrũnyitanagĩra na nĩ tũkũina nyĩmbo na nĩ tũgũtwarana gathabarĩ na tũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ nginya rĩrĩa Ngai akenda. Wapi kelele. Na DJ tuwekee wimbo wa Waithaka hapo. Mudogo ito JP ni asaini. Mudogo ito JP ni asaini. Wapi ndio JP? Wapi kelele JP? Na mudogo ito Waithaka Wajane ni asaini. Wapi kelele Waithaka Wajane? Na finally investor kero ni amanyitania. Wapi ndio investor kero? Wapi kelele? DJ Honini ndio murugame nyita certificate na omodo anyite yake. Tuonanie. Anyita onia ijeshi. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to MC Koge, MC kama waburu. Abotika ndenda komo introduce Waithaka Wajane, JP Maina na mudogo wetu investor kage. Thini wa oiguano wao. Mukeri magongo na mandwairo ayuri mbere Torutei gobia tuine rweboru Torutei gobia Ijeso kera rweboru torei duana Torutei gobia Thank you so much. Haya, sakini tutafadhali kialia no. Deda rutuine kigosho. Nije tu kigosho rutwe ha. Tegera Waithaka Wajane ikira. Wapi kele. Aya. So hizi sasa. Kwa heri no. Come
By the way. Karibu sana JB bye.
niguo tugire turoka tutigire nitwage Guigwithanio wa mugithi wa kirima ni sawa sawa. Leo ndirenda mundu gwitwo JB no aguturehera Waithaka stage Kugeithanie na thutha ucio merane ni kwagia thayu niguo kana tiguo. Leo JB ndeje ndungiaka uguo ngigweta egatha thutha ucio turehere mundu gwitwo Waithaka. Ngoda ukaribisha baba officially. Hena maundu mundu gwitwo MC Kogi makoretwo mario andu matiamenyaga ni atia kurathie na mbere, na on behalf ya Maina JB ari na right ya kuga uria igire, ari na right ya kuga uria igire tondu mundu ningi ndangigithie nyimbo ciaku ki na andu na uria gwathire, no muthuri uyu ni njamba ya ruriri uria JB ruriri wega wapi nduria JB wapi kana JB na tutingeka maundu maria mothe tugwika haha mundu gwitwo investor keru atari haha uka investor investor keru uria investor keru ruhiri wega ndehere kametha wapi kana investor keru arutire indo ciake akihuthira time yake agetha JB na JB akioneka na agetha my best friend witagwo Waithaka Wajane. Wapi ndio Waithaka Wajane? Uri Waithaka Wajane wewe wega. Na riu umuthi ndirenda tuikare thi twita nyumba ya Mumbi thai. Ruriri thai. Athuri thai. Atumia thayo. Riu ndirenda ithuĩ twita nyumba ya Mumbi umuthi ndumo ya muthenya wa umuthi igwitagwo wĩiguano na unyitanĩri. Hau nega na JB by the way mutire mwamenya JB, this man is a millionaire. This man is a millionaire. This man is a millionaire. JB ndio wega. Aya theki mundu gwitoka mawa mburu. Ndenda gutarĩria hanini. Na kuga nĩ millionaire nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ndaragio horo ucio ena bata atĩ wa kũrĩhwo kana kĩ kana andũ na ũcio right ari na right na mundu ni ari right ciake kete JB ni muthini. JB ti muthini. This man is a multi-millionaire and I love him so much. Ndenda atiriri na gitio giothe JB ikara baba itu muthuri na ukoro wa miaka ikinenge more than 60 61 years. 1 years. Ore JB wega. Aya Waithaka uka Waithaka. Nakio kimwana giki kina miaka 20. Kina miaka 23. Wabikaraga abai mo. Wewe tulikarete hau. Kimwana giki kina miaka 20. 21. Bodi yake yule. Ni 21. Kimwana giki nina no gwetaga. Rete nae. Kimwana giki JB arajira kimwana giki kina miaka 24. Tiro mo. Kina miaka 24. Ore Waithaka Wajane rero wega. Haya kama waburu. Azini hanini tu 61 verse 24. Wapi nduri ya fafa na morowe. Wapi kelele. Haya ngetha riri ndaire mwe kama maikarite hau thi nigetha turehe uria warehire thiini wa wiguano uyu. DJ egotuhe rwimbo rwa Waithaka kerwa akorwo akinya haha. DJ twenderere abotiga nini twenderere rwimbo rwa Waithaka ruria ainite rwa JB wena ruo yekireni ugekarwo na rwimbo ndena gwita wapi nduri ya investor kero wapi kero investor Kero investor, oh no, turere.